Mweri ni wa ere mwaka uyu niguo murimo wa korera watuthukire icigo ini imwe cia kaunti ya Kirinyaga na ruhonge rwa ugima wa mwiri rukihota kung'ethanira naguo na ugithira indi riu murimo uyu ni ucokereirie kuringana na minista wa ugima wa mwiri thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga ndagitari George Karoki gukinyiria riu andu mugwanja nio monekanite gukorwo na murimo uyu wa kuharwo gatema atatu magikoma thibitari ine na nane marikitie kurekererio kuona matire hatikaine nigukoretwe na case mugwanja cia cholera na case isu mugwanja imwe ni ratuikite admitted na ratuika ne athondekwa na ratuika ne abeyo ndawara rigitwa na racoka rainuka mucie na twinandu eri nao aria makoretwe medhibitare admitted nao marathi na mbere kwa mukiro rigiti na ciwange ana aria mena signs na the serious such me makoretwo makirumirirwo nigetha matuike akururwo kana nao mena confirmatory mena murimo ucio aya othe mugwanja maumite gicigo-ini kia ubunge kia Ndia Karoki akiuria muingi gukorwo na wimenyereri makiria na mundu angionekana na dalili cia gutaheka na kuharwo gatema akorwo agikinyio thibitari-ini na ihenya mamenyerere uboro wa kunywa maai mate contaminated makorwo makitherukia maai mamenyerere uboro wa kubiubia irio na irio ikorwo imbeu wega muno makiria mamenyerere gukoragwo bindi ciothe makithamba moko mao na thavuni na mai maratherera na kuthambia matunda na mai maratherera macoke mamenye ni wega kioro mundu guthithini wa kioro bare kiagirwo ni gukorwo kiri Karoki ni oretie ne mekawa gukorwo na ufashiriri hari irio iria marenderia muingi na gutigirira kuri na utheru wa gikiro kia iguru niguo kugiriria gutherema kwa murimo uyu guku akirutira mukana ene manyumba aria mararekereria giko njuini bindi mwene aria angi maya acio ni makoragwo mena giko kia muthemba ungikorwa mundu ni akuthiite kioro ningi agakorwo ni aunganirie germs icio turagweta cia murimo gwetwa wa cholera igacoka ningi maya acio mathambio magacoka kuthi thiini wa rui mathie thiini wa rui ugakorwa nao kwi andu mekubuthira maya acio mwena uria ungi wa rui na riu koguo magakorwo ni megutuika affected ni murimo ta ucio ona mirimo iro ingi ingikorwo ku na niguo kung'ethanira na murimo uyu ruhonge rwa ugima wa mwiri ni mehariirie kuigana kuria marathomithia muingi na kuhuhiriria ndawa mici-ini na thibitari ni uwathagana kuri na kundu keheri-ini kuria arwaru maratangikirwo kurumirira gututhuka kwa murimo wa cholera matura-ini ma gicigo kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga riu muingi uritio gukorwo na wimenyereri na kuiga utheru niguo gutigirira ati murimo uyu ndunatherema makiria handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga jitagwo Wainaina wa Kierie.